Naivasha, Maĩ Mahiũ, Suswa, Rongai na matũra matiganĩte nĩ gwathererũka. Ũyũ nĩ mũgithi ũrĩa ũkwambia gũtuĩkania kaũntĩ ithano Nairobi, Kajiado, Kiambu, Naikuru na Narok, na waki wa ikereka rĩa kerĩ rĩa reri ya SGR Nairobi gũthiĩ Naivasha ũrorete kũrĩka thutha wa ikereka rĩa kuma Nairobi gũthiĩ Maĩ Mahiũ kũrĩka na kwambia kũhũthĩka. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria reri ĩno ĩrĩa waki wayo wambĩrĩirie mwaka wa 2017 na kũrugũrio kwayo gũkĩgucia na mĩeri 5 amu reri ĩno ya kilomita 120 yarĩrĩke mweri wa gatano mwaka ũyũ. Wengine wanasema oh, ati sijui munapeleka hii barabara, hii reli inaenda wapi? Hakuna kitu kibaya kama ujinga wa mtu ambaye fikira zake ni namna hii. Kuinĩkĩrĩra na kwambia wĩra kwayo nĩ kũrehete mĩaramano kũrĩ matũra marĩa mahutĩtio kuma gũkũra kwa kĩwonjoria, kũhũthia ũkui na kũgucĩrĩria ũgendi, maũndũ marĩa president arauga nĩ magũteithĩrĩria kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Mwisho wa mwaka huu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa tena tukianzisha gari za moshi ambazo zitapeleka mizigo kutoka hapa kuelekea Naivasha. Lakini sisi kama representatives ya communities tunataka communities yote ijumuishwe. Waki wa reri ĩno ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga karundo ĩrĩa ĩhutanĩtie na kũrĩha mĩgũnda arĩa mahutĩtio, na makĩria ma birioni 17 nĩ ihũthĩkĩte kuororohia nditimũrano ici. Gwa kahinda gaka waki wayo ũkinyĩte mwena wa Maĩ Mahiũ na ũtanyĩtwo kũinĩkĩrĩra o mwena wa Naivasha. Mimi nimesema wa kusema ambao hawajui Kenya inaenda wapi waendelee, wa kufanya kwa sababu wanajua Kenya inaenda wapi tufanye. Kuma mwaka mũthiru kũhũthĩka kwa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha nĩ kũrehete umithio, riboti ikiuga makĩria ma birioni 5.7 nĩ ciũnganĩtio kũgerera ũkui wa mĩrigo na makĩria ma ciringi birioni 1.6 ikonganio kũrũmĩrĩra ũkui wa mũingĩ. Oho president nĩarugũrĩtie waki wa barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara ya James Gĩchũrũ gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA, barabara ya kilomita 27 ĩrĩa ĩtanyĩte kũhũthia mĩthiĩre nginyagia kĩharo-inĩ kĩu na kũnyihia mwatĩkano ũrĩa kaingĩ wĩyumĩragia barabara-inĩ nene ya Mombasa Road. Itatusaidia kuhakikisha ya kwamba mji wetu mkuu wa Nairobi utakuwa unalingana pamoja na miji mikuu ya nchi hata zile zimeenda mbele yetu. O muthenya makĩria ma ngari 60,000 nĩ ihũthĩraga barabara ya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ gũthiĩ mwena wa Westlands. Thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra birioni 21 kũrũnga reri ngũrũ kuma Naivasha gũthiĩ Kisumu thutha wa matanya ma gũtwarithia mũgithi wa SGR mwena ũcio kwamba kũringa ihiga kumana na wagi wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.